Rĩrĩa arutwo arĩa angĩ marokire kwambĩrĩria igeranio ciao cia KPSEA na KJSEA guothe bũrũri-inĩ, kũrĩ arutwo aya a thukuru wa Shining Hills arĩa onao ũrarĩ mwĩhoko wao atĩ nĩ megũkorwo magĩikarĩra kĩgeranio kĩu, rĩu megũikara mũciĩ thutha wao gũkorwo matandĩkithĩtio mũtambo-inĩ wa igeranio, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na kĩeha ngoro-inĩ ciao. Leo nilikuwa nimejipanga kwenda kufanya mtihani lakini haijawezekana. Teacher alituitisha assessment number tukampelekea, akaanza kusema ati assessment number zetu zimekataa, na hizo assessment number ndo zilikuwa kwa nini kwa certificate ya grade 6. Ũmwe wa aciari a ciana ici iria itanambĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩkĩ nĩwe ũtarĩirie rũgendo rũrĩa matwaranĩte na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Shining Hills itanya-inĩ rĩa kwandĩkithia arutwo aya thĩinĩ wa mũtambo wa igeranio wa thirikari. Hana Wanja atarĩirie atĩ ona thengia wao gũkorwo marĩhĩte marĩhi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩha ma kĩgeranio kĩu, na oho kũgeria gũkinyĩra mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩguo amahe ũtheri wa wĩyandĩkithia wa ciana ciao, maya nĩmo macokete kũmauma thutha. Ndĩrarĩ na mwana ũrarĩ class ũrekaga grade 9, ngĩmũrĩgĩstithia ngĩruta 1000 ngĩeterera mwana atĩ nĩegũkorwo agĩka kĩgeranio. Ndathi ndoria mwarimu akĩnjĩra atĩ potonga ndĩrahingũka. Haya, after that agĩtwĩra tuongerere 500, atĩ tuongerera 500 macio rĩ athiĩ ambuke kũrĩa magekĩra. Itanya-inĩ ritũ ũrĩa kwenda kũmenya na kinyi ndeto ĩno makĩria thutha wa igeria rĩa aciari aya kwaranĩria na mũrutani ũyũ kũringa ihiga, twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru-inĩ ũcio, na thutha wa gũkora mĩrango ĩrĩ mĩhinge tuoya ikinya rĩa kwaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru ĩno na njĩra ya thimũ. Mũrutani ũyũ agĩtarĩria atĩ aciari aya nĩo macereirwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa wĩyandĩkithia wa igeranio. Tried severally, we tried to send them until even I registered them in Petunia. You can ask. I sent every document to Petunia, that is junior school, and I told them that the thing that the registration is already closed. We went to sub-county director in Ruai, and I was told to go direct to NEC. Rĩu kĩeha kĩnene kũrĩ aciari aya nĩ atĩ matiacokeirio mbeca icio ona thutha wao kwaga kwandĩkithio, no ĩndĩ mũrutani ũyũ amerire mbeca icio no macikie mwena wa marĩhi ma bithi, no ĩndĩ mũciari ũyũ agĩtarĩria arauga atĩ gũtiarĩ na thirĩ marĩ naguo wa bithi thukuru-inĩ ũcio. Nimesikia vibaya. Penye hizo pesa zote nimetoa, so zote zimeenda hivyo, sina deni, sina nini, lakini nimepotea hivyo. Nĩ ndũgamano ĩtoĩkaine rĩrĩa ĩkũhorohio rĩrĩ igeranio ciraingĩra mũthenya wa kerĩ. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩnene na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kũrĩ mũrutwo o wothe hĩndĩ ĩrĩa atuĩka wa kũrĩkia cukuru na akorwo agĩikarĩra kĩgeranio gĩake kĩa mũthia, no ĩndĩ kũrĩ arutwo aigana ũna kuma thukuru wa Shining Hills mwĩhoko wao nĩ ũtuĩkĩte wa kũringa ihiga thutha wa gũkorwo matandĩkithĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao kĩa mũthia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.